Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani ũgocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kũrĩanĩra kiugo gĩake na kwĩruta ũhoro wĩgiĩ hinya wa ciugo citũ. Maita maingĩ nĩ twaragia ciugo na tũgakorwo tũtecirĩtie ũhoro wa ciugo icio, no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratuonithia atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenyerera mũno ũhoro wĩgiĩ ciugo iria twaragia. Ndũkanauge ũndũ ũcoke uge ndikũminĩte kana ũguo tiguo ngwendaga kuga, kana wambĩrĩrie kuga aca nĩ itherũ. Ngai ndendaga ũhoro wa itherũ, and especially you can imagine, no wĩcirie ũkorwo Ngai aragia ciugo ro ũguo rĩrĩa ombaga thĩ na igũrũ. Nĩ kũngĩrĩ hihi na mathĩna maingĩ mũno na maũndũ maingĩ mũno matarathiĩ na mbere wega, no kiugo kĩa Ngai kĩarĩ kĩbarĩrĩre na Ngai aragia maũndũ marĩa endaga makorwo kuo. Ũguo nawe my brother na my sister nĩtũgũkorwo twĩ careful ũrĩa tũhũthagĩra ciugo citũ. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩothe. Twambire nĩ kuona atĩ Ngai ombire thĩ na igũrũ na hinya wa kiugo gĩake, mĩhũmũ yake nĩyo yatũmire muoyo ũgĩe. Ũguo angĩkorwo Ngai ombire thĩ na igũrũ na hinya wa kiugo gĩake, ũndũ wa mbere ũrĩa aratuonithia thĩinĩ wa kiugo gĩake nĩ hinya wa ciugo citũ. Tondũ ciugo iria tũhũthagĩra nĩcio ciũmbaga thĩ na igũrũ citũ, nĩcio ciũmbaga maũndũ marĩa tuonaga. Maandĩko makaiga atĩ kinya we na niĩ tuombirwo na mĩhũmũ ya kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ kwaria atwaririe akiuga reke tũmbe mũndũ. Auga ũguo agĩcoka akĩruta wĩra na moko make agĩtũmba. No ũndũ ũcio wothe wambĩrĩirie na kiugo kĩrĩa aigire. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenyerera ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũhũthagĩra ciugo citũ, maũndũ marĩa twaragia, ona kana hihi mĩario ĩrĩa tũkoraga tũkĩaria, tũkĩarĩria, tũkĩaria na andũ arĩa angĩ. No mahinda maingĩ nĩ marĩa ũkoragwo ũkĩarĩria ũkiuga rĩu niĩ kaĩ na niĩ hana atĩa, nĩkĩ kĩũru na niĩ, maũndũ ta macio. Na rĩkorwo aiga aca niĩ ndĩ mũrathime, niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai, Ngai nĩ aruta wĩra na niĩ, Ngai ena mũbango na niĩ, ũkaria maũndũ marĩa mangĩrathima mũtũrĩre waku. Nĩ tuonire atĩ kiugo nĩ gĩtuĩkaga mũndũ, na nĩ Johana waririe ciugo icio akĩaria ũhoro wĩgiĩ Jesũ atĩ nakĩo kiugo gĩgĩtuĩka mũndũ na gĩgĩũka gũikarania hamwe na ithuĩ. Ũguo kiugo kĩrĩa ũraria nĩ reality kana nĩ ũma wa maũndũ marĩa magakorwo kuo rũciũ. Kiugo kĩu nĩ gĩgoka rũciũ na gĩikare metha-inĩ na gĩkwĩre ithe ndwanjaririe nĩ ũyũ haha, maũndũ marĩa waragia ti kana wanaria ũndũ ũkahanĩka ũkarigwo karĩ kĩndũ kĩrĩkũ, nĩ tondũ ciugo iria tũhũthagĩra nĩ irĩ hinya. Na kiugo kĩngĩ nĩ kĩratuonithia atĩ tũgũkorwo tũkĩmenyerera mũno ũhoro wĩgiĩ ciugo iria twaragia, mĩario twaragia na maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wamo mahinda maingĩ. Kiugo nĩ gĩtuĩkaga mũndũ. Ũhoro ũcio ũraria ũhoro waguo nĩ ũkinyanagĩra. No goka ũgakwĩra ũkugaga atĩa. Ngai agoka gatagatĩ-inĩ gaku na akwĩra nĩ ugire ũndũ ũyũ ũkwenda atĩa. Nĩ twathire na mbere tũkĩona atĩ Ngai ekĩrĩte hinya wa muoyo na gĩkuũ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. Ndikana ũririkane Ngai akĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndamũigĩra mbere yanyu muoyo na gĩkuũ. Ndĩrona kana gũcokerithia Mathani 28. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra atĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ, thĩinĩ wa ciugo iria tũhũthagĩra. Tũthoma ciugo ifungu rĩa Thimo 18 mweri-inĩ wa 22 mweri-inĩ wa 21 21 maandĩko marauga atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ rũrĩ na hinya wa gwathĩrĩra muoyo kana gĩkuũ. Nao arĩa marwendete nĩ marĩaga maciaro maruo. Ũguo rũrĩmĩ rwaku nĩ rwathĩrĩre muoyo thĩinĩ wa situation yaku, muoyo thĩinĩ wa family yaku, muoyo thĩinĩ wa maũndũ maku, na nĩwatharĩre gĩkuũ. Angĩkorwo ciugo iria ũraria nĩ ciugo cia kwĩruma, niĩ ndirĩ bata, niĩ ndirĩ kĩene, andũ matinyendete, Ngai ndanyendete, nĩ maũndũ ma gũkũgũithia. Maũndũ macio ũraria nĩmo ũrathirĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩmo megũtuĩka ma kũhinga. Na nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩmenyerera. Maandĩko magatĩrĩ arĩa mendete rũrĩmĩ nĩ marĩaga maciaro maruo. Na reke ngwĩre maita maingĩ maũndũ marĩa mekũhanĩka kũrĩ we nĩ marĩa waragia. Tondũ we wendaga gũtinda ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ rũrĩmĩ, nawe rĩu maciaro maruo nĩ ũkũmona. To ũguo nĩ tuonire Jesũ akĩra arũmĩrĩri ake atĩ andũ nĩ magatuĩrwo cira igũrũ rĩgiĩ kiugo gĩothe gĩa tũhũ manaria. Angĩkorwo wanaria kiugo na ũkaiga aca ndikũminĩte no kwĩyarithia ngwĩyarithagia, aca Ngai nĩ agagũtuĩra cira nĩ ũndũ wa kiugo gĩa tũhũ. Tondũ Ngai ndara expect to play around with our words. Tũkorwo atĩ wĩra witũ no kwaria for the sake of it. Ngai arenda twarie maũndũ marĩa tũminĩte na maũndũ marĩa tũtuĩte kuma ngoro-inĩ citũ. Ngai Jesũ akiuga atĩ ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũthingu kana ũtuo mwaganu. Either wĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai kana wage gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ ciugo irĩkũ ũrahũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ my brother na my sister, nĩgetha ndũkereherere kĩrũmi.
muthenya wa ira ni turonire ati aria mendaga gutinda makiaria horo wirumi irumi tikameherera aria matinda makiuga uria matagirire uria matangihota uria maundu mao meguthuka uria maranyaririka maundu macio ni megukinyanira aria mendete kwaria horo wa irathimo nie ndi murathime nie ndingirumika wega wa Ngai wi hamwe nani maundu maria uconfessaga tucita confession kana declaration iria umekaga ciige muturira waku na makiria angikorwo ni umekaga declaration ciumanite na kiugo kia Ngai undu ucio ni gutuika wa gukinyanira ni undu uriku wendaga gutinda ukiaria uhoro wigie uhoro waguo most of the time hinya wa gikuna moyo wi thini wa rurimi citu uri thini wa neme citu my brother na my sister ciugo citu ni iri hinya na ndogo nuko tukimenyerera uria turacihũthĩra maundu maria turaria na maundu maria tureka Ngai akurathime ni ndacokia ngatho na ndakena muno ni undu wa kunyitanira hamwe nani wi kirathimo ni thengi muno Patrick Kiburu nigenaga ndakuona good morning ona ni thengi ni undu wa encouragement ya kunyitanira hamwe nani muthenya wa umuthi reke tuhoye nitwagucokeria ngatho thwa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na utumiria kiugo giaku na waturirikania ati ciugo citu ni iri hinya tugukorwo tukimenyera uria tuhuthagira ciugo citu na maundu maria twaragia mikire ya maundu uria twikaga maundu maria twiyaragiria ona kana tukariria andu aria angi ni tugukorwo tukimenyerera kindeithie uteithie my brother na uteithie my sister na nigetha tukorwo twi responsible iguru rigi uria twaragia na ciugo tuhuthagira thengi nundu wa guturuta thina mbere ukihinguraga meciria maitu no tuyota ukua kigo giaku nigetha tumenye uria tugukorwo twi responsible na ciugo iria tuhuthagira thini wa Kristo Jesu tohoya na twetikia amen amen gwegia kurathimena Ngai agwike wega ndacokia ngatho na ndake na my brother na my sister ni undu wa kukunyitira hamwe nani thengi nundu wa comment ciaku Patrick Burundi ndacokia ngatho ni message yaku ona ni thengio ni undu wa gushare time yaku nani kiu ni kikeo kia bata muno kirio kihe na rikorwo bate kigo kia Ngai no ki implement thini wa muturira waku na we wone kigo kia Ngai gikiruta wira hariwe ni ndacokia ngatho na ndake na undu wa time yaku titia thayo ona thengi nundu wa gushare message ino itwike kirathimo hari mundu ungi wi kirathimo ni gwendete Ngai agwike wega na gutuge asante sana rathimo ni Ngai